President William Ruto kia URP onaguo ni uteanirio na ugacenjanio na rangi mweru. Ruri rwa ngeithi ni rurutitwo na riu ndutura ya rangi mutune ta iria yari ya kiama gia TNA ni cokete. Riri maandiko ma Tuko Mbele Pamoja maria maandikitwo na rangi wa ngoikoni wa kiama kia URP onamo ni mateanirio na gukahimbirio Tuko Mbele Pamoja na rangi mweru. Mutongoria wa bururi Uhuru niwe mutongoria wa kiama gitu. Twaingira bunge 2017 ni atuthaithire muno tutigeke siasa kinya tukinye mwaka wa siasa na andu aria ingi a Jubilee na aguku mashinani makigua. Wakati nilisema hivyo nikasema jameni, kwa heshima kwanza tufanye kazi, tutarudi wakati wa siasa ukifika. Nikaambiwa wewe huna uwezo wa kutuambia tuache. Nikasema sasa hii mambo ya kutangatanga ni, akasema wacha sisi tutangatange. Nikasema basi ewala uguno na ithu twauga kiama kia Jubilee gitirari gikuo gitirakomete kiama kia Jubilee kirari wira. Atongoria a kiama giki magitongorio ni President Uhuru Kenyatta merite aria makoretwo makiuga Jubilee ni ahukire meharirie ni tondu ihinda ria uteti ni rikinyu. Dinama andu acio mwena wa UDA mwana ucio mwena wa Deputy President ni kuhanyuka marahanyukire muno na ithuĩ ni hindi turambiriirie tondu na kwiragwo ithenya ria muthuri ni kwegea. Kipindi cha siasa sikifika tutakuja tuseme na yetu sisi. Sasa kipindi ya siasa imekuja na mutatusikia. Kiama giki kiria gitanyitwo kunyitanira na kiama kia ODM ngwataniro-ini ya Azimio gitanyitwo gukaruguria marangi maya makio meru kigomano-ini kia ajumbe akio tariki 25 na 26 mweri uyu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na niwega muno Harun Njoroge wa Maina. Kiama kia Wiper kiria gitongoragio ni Kalonzo Musyoka kiugite ati thiini wa ngwataniro ya kiuteti ya Oka nikio kiri na uhoti wa kurirukia federa ya kuhuranira utongoria wa bururi. Ndumiriri no yukite thutha wa kiama kikunyitana na ciama ingi ithatu na guthondeka ngwataniro ya Oka. Kalonzo akiuga ati ni maiguithanirie ati o mutongoria wa kiama athii agataririe amemba akire maiguithanirie ngwataniro-ini ino na maundu maria marabanga. Wanjiko wa Kimani ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Thutha wa ciama inya cia uteti guthondeka ngwataniro ya Oka kiumia kihituku, riu mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka oigite kiama giake no kio kina hinya wa gukua uritu wa gituro kia president thiini wa ngwataniro ya Oka kana ngwataniro ingi o yothe iria kiama kiu kingiingira. Kiama kia Wiper kia Kenya kiria gitongoragio ni Martha Karua, KANU kiria gitongoragio ni Senator wa Baringo Gideon Moi na kia muteti Cyrus Jirongo nikio UDP ciathondekire ngwataniro ya Oka na atongoria acio makiiguithaniria ni megukinyiria amemba ao ndumiriri ya wiguithanirio wao na nio Kalonzo areheire amemba ake giikaro-ini giki. We are going for nothing less than the presidency of the Republic of Kenya. That is a mandate I was given in Kasarani. So you want now to dilute that position for me? I will not allow you. Kalonzo augite ati mirango ni mihingure kuri ciama ingi iria irenda kurutithania wira na ngwataniro ya Oka niguo kuongerera hinya wa ukayukia thirikari yukite. Wale ambao watakuwa tayari kuzungumza nazi basi wajue na sisi wenyewe tunakubali, hatutajigamba. Sisi wenyewe tutakuwa tayari kusema to engage kama Wakenya ambao zote tuelewa pengine kuna mtu mwenye kipawa fulani na mwingine hana. That Wiper Democratic Movement is taking leadership in allowing Kenyans to have honest conversations about their future political engagements, so that you can avoid the pitfalls of the past, some of which have been very painful. Igiaugite ni hindi ngwataniro ya Oka iraingira matura-ini na mururumo munene kwendia kioneki kiayo kuri muingi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiko. Nega muno Wanjiko wa Kimani ndu wa riboti yo yaku na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa 3 uone kwa mohoro mangi na njira nguhi ni wona cianda thaa 5 cia rucini ni ndarikania kana ndaimeria mbere yakwa ni tuonane na muthenya wa rucio hindi ya tafarira ndaimeria mbere yakwa ni tuonane na muthenya wa rucio hindi ya tafarira ya Inooro rucini. Kahinda gaka mundu ndagutigira mbere na ndimunengere mwaro ni mundu gwitwo Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui riu ndenda gutigira mwaro
Ngatho nyingĩ mũno cio mũthĩ no makombeire. Nĩ ũrĩa cio nyingĩ. O makombeire nĩ ciaingĩra. No igua njamba nyuma nayo ĩrarĩma. Njamba ĩyo rĩ. Nĩ ngũmĩcaria. Tondu ndaigua ona hau hakunja no uhande mĩtĩ ĩrĩ kana ĩtatũ. Nĩguo. Ndaigua mũtĩ ũmwe nĩ ũraruta matunda wega mũno. Ta 150 ũguo. No imagine ona gwaku ndũngĩkinina ĩpo 150 mwaka ũmwe. Kaingĩ average gũcia nĩ 100. 150 rĩ. Uhandĩte ĩtatũ ũguo ona nĩ ũkwendia no kĩrĩa gwaku. Na gũkoneka cia kanyama. Well done. Andũ acio nĩ andũ arĩa tũracaria mũno. Ti andũ a jina keni. One. You know. Nĩ ndakwenda ndathoma maũndũ maingĩ mũno nginya andũ manjĩra to nĩngugĩte niĩ nĩ ngwĩciria gũgathiĩ Saturday mwe rĩ. Ndiona andũ ta 50 ũguo maranjĩra nĩ matũgathiania nao. Ndũkĩreke Saturday rĩ ũgũthiĩ rĩ. Nĩ tũtwarane. Thengio mũno. Mũthĩ mũrarĩrĩria kĩ? Kaingĩ nĩ ũkoraga ciana igĩkũra. Ũkaigua mwana ũcio maũndũ marĩa aretwo, maũndũ marĩa arerwo, maũndũ marĩa arathinĩkanio nĩ aciari ake ona kana andũ arĩa mamũrigicĩirie. Kana ona arimũ na maũndũ marĩa mangĩ. Ũkaigua mwana ũcio akũra ena ironda na cia ngoro. Nĩguo. Agĩkinya kahinda fulani mũndũ mũgima rĩ. Yes. Ũkaigua maũndũ marĩa nyingĩ areke wa mĩaka 40 nĩ maũndũ kaũndũ ekirwo wa mĩaka 2 mĩaka 8. Koguo ena ironda stahonire cia ngoro. Ironda stahonire. Correct. Nĩcio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. Atarani itũ ndĩrona Wambũi ekuo ndagĩtarĩ. Ajitaga mwana itũ. Mũgeithie mũno. Ego nĩ makĩrĩkĩtie gũkinya mena iri nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria kahinda gatarĩ kũnene. Asante, kĩharo nĩ gĩaku. Ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Togo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba wĩra. Good morning. Kwahana atĩa? Kwega mũno tena kona hwaĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Maũndũ matiganĩte. Mĩaka ĩrĩa rĩu twĩ nayo. Tũrĩ andũ a gũkorwo nĩ maũndũ. Nĩ mokaga mahinahi. Ng'ombe nĩ iraciara. Mbũri mĩtĩ nĩenda gũcehwo. Aciana. Maũndũ mokaga mahinahi. Tũretĩkĩrie. O tũrĩa ndĩronire ngũthe kĩndĩrĩkirie ũguo. Na ndĩwega gwĩthita. Na nĩho ndĩrerire bũi-inĩ ya gũtũthima. Ndathiĩ gũthambĩrio gaceketa. Nĩ gaceketa. Ta karĩa ka Kevin. Gaceketa. Rĩu gatigĩthambagio nawe ũgagĩetha handũ ũkahurũka. Ũguo ũkĩroreire. Niĩ no njũngire. Haiya. Niĩ ndaturumithia metha kĩrĩa. Andũ arota ikai. Gũciarĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ vacation. Acũnga. Ũndũ ũtarĩ wekĩka. Tũthiĩ vacation. Na tũthiĩ tũrĩ ithuerĩ. Tũthiĩ tũtheke. Waihũra wakoma njata ngware. Maũndũ macio tũgũkorwo nginya tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ona nginya kũrĩ ateti nĩ no marĩtwĩra kaũndũ expectations nĩ watiga wĩra kana wenda gĩtĩ kũrathiĩ atĩa ciana citũ cia form 4 nĩ ireka kĩgeranio na cia mweri ũngĩ ũroka kũhana atĩa na hena maũndũ maingĩ na ũhoro wa wendo megũtwĩra wendo nĩ kiumia kĩngĩ na kwĩ andũ mendaga mũno na kwĩ angĩ ta mũthuri wĩrĩga kũnjĩra we nĩendete kũnyita mũtumia wake guoko mũno magĩthiĩ ũguo na kũu bara-inĩ makĩriũngariũnga no mũtumia wake ndangĩmũnyitĩra guoko marĩkĩrie harĩa athiĩ eheretie ĩyo nĩkĩ macio nĩ maũndũ mahana atĩa no nĩ tũkwĩrwo ataramu me haha ona makambuni-inĩ atĩ nĩ ũgakora atĩ kwĩna mahũa ta 30 harĩa gate-inĩ na reception atĩ arĩa angĩ marĩtinda makĩrũthĩrĩria reception makwa nĩ mokire gwatuka no reke tũgũthomere wendo wa ma nĩ ũrĩkũ mũthenya wa mũthĩ Njenga Akorintho wa mbere 13 First Corinthians 13 inya gũkinya 6 ĩroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ wendo wendani nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ ũtuganaga wendani ndũrĩ ũiru kana mwĩtĩo kana mwĩgatho wendani ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna guo mwene ndũrĩ rũtũrĩko ndũrakaraga na ndwĩcokagia wendani ndũkenagĩra ũũru
no ukenagira uhoro wamo ucio niguo wendani mathomere ringi tauga atiriri tondu niho twerekeire Akorintho wa mbere 13 kamuhari kainya gukinya 6 na riri Njenga no urutie hari kirikaniro giaku no urutie 3 ginya uikuruke biu no riu ni undu wa guku ri hari ugukiona ri ukurutia 4 ginya 6 wendani ni ukiragiriria na ni utuganaga wendani nduri uiru kana mwitio kana mwegatho wendani nducaragia uria ungiguna guo mwene nduri ruturiko ndurakaraga na ndwicokagia wendani ndukenagira uru no ukenagira uhoro wamo amen ucio niguo wendani na ndutwarire muno na professor ndeto icio ona gugithiure kurathi riu mugikuyu ari ha tondu ni ahana ta gutahwo ni maundu ma ruraya Asanti. Na kugeithiria muno twari na debate nene muno Njenga o tutananyita ageni na ni maundu maria turaragia horo wa capacity turarire muno horo ucio ira ati andu aria marakugiriria ni mona Susan guko Inoro kana Kimuri meice no twike mubunge kana no twike kira ngetwika no ni abatie ati gwithukia we mwene capacity wira ucio uroria wina uhoti kana ugako we kagege kana igege kana kigege niko kagea wona moto murukomenia kiaria no athamirie kana badi riu andu aitu mutigagithura andu mahana uguo we mwene na withukie capacity yaku wira ucio wa MC ni ukuhota ikota ku oversight budget ya bilioni ya ganyanya wakorwo ni National Assembly ni ukwandika watho na by the way Njenga kaundu kamwe turaugire ni ati kurorwo uria CDF ikuhereria njumbe tondu kwina muguti undu ngimeka atiga kuheana cheki ye herio niguo mathie mandike mawatho meke representation na meke oversight not yet mundu atindage no rumanire tau aretha mweke wa kuheana mbeca niguo aruma tondu hindi basari hindi maheana basari ya mwisho by the way koguo capacity hari andu acio atano murathura capacity ndugathure igege governor anu ega turirikania andu mubunge wanyu mutimuthuraga okage mathiko na birthday cianyu na baby shower kamweretho wira wake ni guthie kundu gugwitwo parliament ola 12 kama jetrali tadu governor Njenga wa Nairobi ri governor atinde aikaritie kiimba hau hold no eteriru ni county ya Kiambu ya do 2.5 million na ikaria mururu ma mundu ha icio uguo niguo tuko tuhana ona kuria thiini wa radio nike muigua ringi twina kindu tukianjiria Kimuri tukianjia na kaundu gegwitwo woni wa mwandiki Jabawira agethitwo rucini ruru twina ageni Irene Njoroge karibu sana we mutuiria na ningi we mutarani na renge Njenga tukera andu tondu andu othe ni mareta tarani agakuonia kuria athomeire na ari na gikundi kiriku ari affiliate nakio tondu hata ukorwo urathie kuri mundu muhugui mundu nganagia ngano guku fara na arauga ati ni mutarani ire Irene karibu asante tokora turetwika comedian yes karibu sana thengi muno ndirito ni gikeno ringi gukorwo na inyue rucini ro muthe mwina Njenga na Susan na ni ndirehoka ni tuguthie na mbere na mwiroreri witu guthie na mbere na uhoro ria turaragia ihinda riu rirathirire ria wiki irathirire na tukiaririria muno makiria uhoro wa irema ici tugaga andu makoragwo nacio cia ngoro kuma unini-ini wao na iria iratuma tuone maundu maria tureka turi andu agima umuthe ona kana turi aciari kana turi arutani mataratuma tuthie na mbere nie ngiuga njitagwo Irene Njoroge na ngoragwo kuria thibitari itagwo Catholic Center twi kuria Thika haria hetagwo Githingiri Estate na ni thibitari tuthondekaga andu aria mena mirimo ya meciria kana unyui wa njohi kana dawa cia kurevia nitumaga hau tugeka kindu gitagwo outpatient counseling mundu angikorwo na tumathina arathi na mbere twa muikarire wake twa ciana ciake twa muthuri twake noke na tukamuona tukamuhe counseling agacoka mucii na ona turio hau nitugeka kindu gitagwo outreach kuria turathi macukuru-ini tukariria ciana tukaria na arutani na tukaria na aciari uhoro wigie irema ici turona ri
niki gitumaga ci affect ona performance ya mwana na niki kiratuma ona maundu maria ciana citu ireka magakorwo aciari matirahota kuma understand muno makiria maimaga kuma kuria mwana ucio akurire koguo mwirore witu nakitwambaniririe hamwe twaririe horo uyu wa bata muno makiria. Asante. Yes. Asante ngatho nyingi muno. Karibu sana Kavui. Thank you muno. Na mwiroreri ngukiuga haha moririe ciuria nyingi muno mugituma SMS nyingi muno nginya cia wendo mukiambia tene before 14th na twi haha tucokie ciuria icio cianyu ona iria ingi muguthio na mbere mukiuragia ngiumiriria family ya Mr. Theuri turakorirwo twahurukia baba wanyu mieri itakinyite 3 na ru maitu ni arahurukire na nindirakena ni thayo ria Ngai amuhete aria mekuria Nyeri na aria meguku Kahawa na Mwihoko na mumenye maitu ndari undu ngiangiraugire maria aturaga mwiraga uguo amunyitithanirie 26 of December maria mwirire igai mau ni momega maitu arehurukiire thayo na gikeno kiria arakoragwo nakio nikio ngimuhoera thiini wa family yanyu mugiturie na maria ugaga mabata mahingio tondu aciari magutura na ciana ciao ni macimenyaga na ni mahotaga kuma twarithia hau mbere gigeithia Reverend Steve wikuria Delaware na Charles Guno wikuria Massachusetts na ratwaria okuothe me US na aria me UK ndamugeithia muno muno na aria me Australia ni mutukenagia muno tariria muranjira ndimugeithirie Njenga uyu haha na mugeithirie Waihura uri haria na riu ndiragire muratongi mwega muno Irene hana murata wakwa witagwo Catherine Mwaura kuri uguo Boston no na ni njua ko ni rejura to ni njui ni muswichaga on ni urona Irene uria muhanaine ngoro njega ndikana Njenga ni urona twi ngoro ihanaine na Irene ikani unyitete kaundu kau nogetha riu andu mamenye utaranio naguo ni uri kaundu kangi ka mwanya ati ona no wikare na mundu uguo ona tigithomo ngoro iyo theru mundu ucio ambagiria kugaya kiundu kithima kiu kia wega iyo no toi mundu ikani guo maiguire na Irene riria kiria mbere guka hindu nikio haria ore tokanyie twamenyana nawe na wako hawe maita maingi tukiaragiriria ma nokio ni turacokia ngatho muno karibu sana turenda kwariria uhoro wa irema ici na ni mwacigwetire na andu aingi muno magitwandikira SMS na no nyende ona rucini ro muthe aikorwo he kaundu uragerera araniria na ithuĩ namba itu ya SMS ni 2288 na ni tumaundu ndiracokire kuona mundu munyinyi muno wakora uigana we kana kanini muno maundu maria urangerera maundu maria urerwo ni aciari aku maundu maria urerwo ni aria muri mwinao hau na muno irema danona ona muno family ciguhiriirie ati kwi ciana ciende itonio cia ithe na gwi ciana itonio cia nyina unfortunately muthe agakua agatigira ciana ici ciothe ki nyina aria mendetwo ni ithe makiona ruo muno magatungio ruo muno gukira aria makiendetwo ni nyina tukiingira tukianjiriria Irene undu wigi irema ici cia kumariria turi anyinyi tungikatia gucihonia he mundu uratwandikire last time akiuga kume mwana munyini ni arumagwo muno ni ithe na nginyagia riu haria ari mwana uria atwite ithe ndamwendete ni mwana we waiciarire atwite ithe ndamwendete tugwikate twanjie kuhonire maici no wega muno Njenga na kiu ni kiuria kiega na mwirori witu itanacokia kiuria kiu ati tugwikate ari ni wega muno makiria twambe tumenye irema icio ri tondu ni tugeragira cia gucaguranio ugakorwo twitwo kwa baba wanyu we mamu wanyu ndakoragwo agikenio ni we ukorwo twi kwa mamu wanyu andu aria me kwanyu tondu gwa baba wanyu nikuo kwanyu matirakenio ni we irema icio ciothe nginya cia muciari agigukura agikwiraga we nduri hakiri we ona nduri mugi kana mwarimu agikwira gutiri kindu gatwika irema icio ni nyingi muno ona kana ona cukuru ugikura ugakorwo ringi wina gotiganu kanini na ciana iria ingi ugakora ringi mwana ucio ni akoragwo muno akionerwo ni ciana iria ingi kana agakorwo maundu maria areka ni araigua
ndaretikirika ni ciana iringi okorwo ni guthaka nginya marathaka gwakora mwana ucio ni ari igwo keheri-ini okorwo ni mubira we ndui guthaka wega kana ndui na ringi ona ni undu wa kaundu kanini ringi ni wonaga andu matondoiraga hanini kana ni wonaga ona andu angi ringi ugakora mundu kero ina inioro inene muno tani ni nderagwo ndi maitho manene muno riu maundu macio mothe ungikura mekiraga ri ni macokaga guthinia mundu nginya kindu twitaga self esteem no niki gitumaga maundu mau urerwo makuhinyiririe nginya ugikura kana ona wi mundu mugima thini wa kindu gitagwo trauma kana developmental relational kana attachment trauma ona hindira turathoma kana hindira turathondeka andu tondu ni tumataranigiria ri ni hari indo ithano cire basic needs cia mundu gukorwo akiigua ati emotionally ni mundu mukinyaniru na indo icio ithano ri no nginya uria urakura kuma uria urakurera wi munini na andu aria ura interact nao okorwo ni aria muciaranirwo nao ona angikorwo ni mwarimu cukuru ona ciana iria murathoma nacio maundu mau angikorwo ni urathio menyereirwo ri ni ugukorwo ukimakinyaniria na niki gitumaga maundu mau mage gukinyanira na ni ngwenda mujitikirie hanini nyambe tujarie uhoro wa biology tondu ni wega andu makamenya nginya na maundu maya andu to kwenda mendaga ni kuri maundu thini wa hakiri citu kana miri itu maigaga uhoro ucio wa maundu mau moru na ni nguga thini wa hakiri ya mundu ri na andu aria mekite biology no kana mundu ungihota guthii guceka no one ati ni kuri system ithatu kana ciiga ithatu thini wa hakiri citu imwe itagwo the amygdala kana amygdala niguo ndathomire nie tugithoma biology ri tahota kuuga uguo na amygdala wira wayo ri ni kuoya maundu maria tukoragwo tukitungana namo our perceptual senses na ni tu senses itu ni kuri kuhutia ni kuri kuona ni kuri kuigua ni kuri go taste maundu macio mothe kindu kiria giothe kuma wi mwana munini wiguaga wonaga uhutagia utestaga maundu macio mothe ri kana urungagira information niyo yothe kana uhoro ucio wothe ri utwaragwo thini wa hakiri-ini ciaku we ka nyamu through kiga gitagwo the thalamus in our brain wona yakinya hau ri angikorwo senses icio iroka kuri we ciina undu uratuma wigue guoya kana wigue utaiganire ri information niyo itwaragwo kuri amygdala na wira wa amygdala ri ni ku respond nigetha we ikuige uri safe kana nigetha we ikweherie kuma gwatini kogwa angikorwo muciari waku ri hindi ciothe ni ahitukagira hari ori agakubuthari information ye thiaga ikera amygdala wona muciari ri ikara wega tondu ni guthwo kana wona muciari ura kana wona muciari kira wona angikorwo hindi ciothe wikaranagia na muciari kana mundu kana mwarimu kana ona ciana iria ingi igikwiraga jenga we mundu mwana mugi muno Susan we muiretu muhoreri na mwagiriru Derito we mundu ugakorwo wina maundu manene thini wa uturo waku ni uragweterwo irathimo icio hindi yo information yo no urameigua na ithiaga amygdala-ini yaku ikera amygdala horera gukuthi andu aria ndiraikaraania nao ni andu safe na nie ndi mundu mwagiriru information ni uri gakiuma kuma amygdala igathie kuri another one twitaga hippocampus kana the prefrontal cortex na hau ri nayo yo ri yoyaga riu information ire yothe rasentwo ni amygdala ikame consolidate kana ikamikindira na ikakuigira memory nigetha hindi ri ukona mamu wanyu hindi ingiri okite ukaririkana hindi yo ngimami ri onoko ni ndagwire kigerio kiria kinjira atiri mwana wakwa wirutanirie ni ukuhota gwika atia guthie na mbere riu ona mamu wanyu ona ogwite kigerio ri handu hakura kana guikara kana kuhitha kana kuhenania ri ukumwira mami ni ndirerutanirie no dinahota gwika atia dinahota kunyita max iria ndirendaga kana dinahota gwika uria urendaga na muciari ucio uria guthie agigusupportaga akaga gugwikira guoya ugutumaga kengereka aria getagwo amygdala kanjie gwiciria uria ukurari niguo wonaga mwana ucio agakura akigiaga na trust agakura akionaga guku thi ni safe no hitie na dihurwo no njike undu ona angikorwo ni undu ngwendaga kumenya na dionerwo no njuge undu thini wa kirathi ona okorwo ti undu wa ma kana ona okorwo ti undu right kuringana na uria mwarimu ekuragia ri na mwarimu ucio ndangume kana hure kana ciana cithekere no na angikorwo ni kiuria kiu ni ngorio ringi ri ona okorwo ndiramenya ri ni ngakorwo na ri no rume wa kuga mwarimu ni ngucokia na hau ni ho rume ucio umaga Reu thina uria ukaga ni atiriri angikorwo environment iria urakurire nayo kana uria wakura maundu-ini magu munini ri mari uhoro ati waku ndoimaga haria he amygdala yakuga ura
wimenyerere tiga kuga ogwo ni uguthekererwo tiga gwika ogwo wewe mukigu angikorwo gakengere kau gatia koragwo ke activated dia gatawa kau gatia kagio gagukwira wi mukigu we tiga kuga ogwo ureciria wi uka oria karakio no gwo gakoragwo gakigia gahinya no uria in environment itaragakia no gwo ukoragwo wi mundu mukindiriku ugakora mundu ena urume wa go take chances wa go take risks tondu ni aramenya atiriri ona ingihitia ona ingigwa gutiri undu munene ungika atia no njugaga kau gegwakio gakoragwo kahana hindi ciothe wikaraga ta mundu mutengerie ni muruthi ugikorwo wi mutengerie ni muruthi ri ni kwenda kumenya no uyu muratora nake kana ni njega kana ndi ndiritu ngikuria ithe nduramenya no andu marora uguo ndigwa akoragwo hindi ciothe when it's activated ukoragwo wi mundu hana hindi ciothe urorira muruthi na njugaga mundu ukiurira muruthi wa mbere ona ndungugia na we chance ya kwimenya wa keri ona nginya guthoma maundu maria wagirwo ni guthoma wi mwana kana wi murutwo kana ona wi mwana wa mundu ndwagirwo ni ndungikorwo ona kana ni ugikuyu urathomithio kana ni kuruga urathomithio maundu mau ndungimanyita tondu we wira waku niki ni kura nigetha uikare wi igo ciothe we on flight mode. Yes, you're on flight mode. Yes, na hau niho ni hahu na gakengere kauga kambia githagathago hau maundu oria rathi ugikuraga ugitunganaga na maingi gathiaga kiongagirira volume nitagukane gikero yes riu ningi wathi wacemania na mundu urakwenda ukanjia riu ningi kuririkana na kiarona ini uru ria kuria rinene maitho ria memanene uria ndi mukigu uria ndaguire kigerio uria mamiigire nie ndi kihangara kana ndi muito kana ndi kiiho maundu macio mothe mathia makiririkana ciothe kau wira wako ni kuiga no ni kuri prefrontal cortex na yo ni another higher level riu ya ici cieri amygdala na hippocampus ri nayo iyo ri ituteithagia riri gukurana nona kwamurania une gucunga maundu yes onayo ni fataraga mundu gukorwo na environment ina safety tondu nayo ni ekwiraga atiriri tari ungikura hindi ciothe wi mwana uhuragwo muno ni mamu anyu ri wathie cukuru wahota kuona mwarimu wa mutumia aingira kirathi ori mwana ti mamu anyu aingira kirathi ringi aingire kana ekire nguo tari ta Susan nguo edirikanie nguo ya mami ekiraga ukona mwana ucio ni agia kindu twitaga trigger ni atuika triggered right away ri kamemori kare ke amygdala ni kamwira atiriri haya ucio ti mami nona ugo ni gwa amygdala iga hippocampus yona atiriri nima haya ni mami tondu ni mutumia eta mami nayo prefrontal cortex iga atiriri ni mutumia ena nguo ta mami no uyu ti mami uyu ni mwarimu na mwarimu wira wake ni guthomithia riu angikorwo your prefrontal cortex ni ahotire ku develop ri ni gukwira atiriri onoko ni uma na that trigger horera riu haho riri ucio ti mamu wanyu na haha ndukuhurwo haha weke we mundu mwagiriru na njugaga ona turi agimari riu tondu our prefrontal cortex ni developed hau riu niho tungihota guteithia andu aria maroka kuri ithuĩ na scars icio cia kuhota kumonereria atiriri riu haho riri mamu baba wanyu korwo ni akuhuraga kana agwita ki kana maria mangi agwitaga ri riu tha ici ndangigwe ni gakengere ni kamemori kau gatiriga karathi na maundu maria makoragwo me mabata muno ni mundu ekumenya kaundu kau jigua na kukaima gaku wona amenya kuria kaumaga ri nawe riu we mutarani tani na Susan ri tugakimonia kaumaga hau ni tondu wo gwathire na akiri-ini ciaku ni ciagire na kamemori gaka no riu ni tukwanjia ku activate your prefrontal cortex na kumeka indo twikaga cognitive restructuring right tuga process distortion icio ciothe mundu akoragwo nacio ri tugaci process na ni kuri cognitive therapy ni cio indo icio ri tuka wira witu ukoragwo wa guteithia mundu nigetha ahote ki kugorwa 5 senses ici touch smell eyesight kuigua na maundu maria mangi mothe ni soka kuri amygdala ora uhoro wayo yes muthuri amygdala yake angiona irenge na ndari wika amygdala yake munagia irenge ri muririkanagia thina ona ndangiriria ona otira udinake kau akayo ati butternut soup akoria ni tirenge ni na besa cia kwa ici ciothe ndeirenge ni amygdala ni aramurikania thina okishabawe amygdala yake te muririkanagia tirenge ni mahago rirute joka
na nĩ arutaga njuka nyingĩ takĩ na kauga atĩ magĩaga njokane kũrĩa ũru rĩu nĩ maũndũ maingĩ na tũtacindũke cigwo ona Miruka ekũrĩa Rware anjĩra atĩ nĩ mwana maretha itĩ kũrĩa Rware wards na tukakwendera ũhotani atumia meyumĩrie atĩrĩrĩ Susan tũtacindũke cigwo kũndũ kũngĩtiga kĩrĩndĩ no gũkĩmbũrĩ rĩu auga tu ũhoro wa mũciari na tũtwara cukuru rĩu reke tũke harĩ arutani angĩ twĩna ateti kwĩna irumi njĩra ici nĩ ũrona tarĩu tũrathekaga na njĩka tũkĩũria tũgĩcuka mũthuri ũrareho tũkauga atĩ ũkĩaria wĩguka ihĩ nĩ irakũigua ti airĩtu kĩhĩ twĩna mũgithĩ tũreraga twĩna Jeff tũkoria tũhe harĩa thĩ mũrĩ ihĩ makauga aca twĩ tũhĩ ndĩkahĩ twĩna ng'enda ici ng'enda ici internet rĩu rĩ kwĩ maũndũ rĩu megũkorwo atĩ namo nĩ megũprocesswo nĩ ciana tarĩu ũrona mwana ndagĩka ĩno tarĩu ndĩronaga Njenga Baby Shark na Baby Runi kanyamũ kau konetwo ngwĩciria gakinyĩtie kĩndũ birioni 9 thĩinĩ wa YouTube kũndũ kone ona hĩndĩ ĩno ĩrarĩ ya COVID mũciari tondũ matienda kũgĩa na mũno na mwana rĩ amũnengera gadget teno onaga Baby Shark na rĩngĩ mwana ũcio ndangĩkorwo atĩ nĩ airigĩirwo nĩkĩ ekuona thĩinĩ wa internet ũngĩrora tarĩu ng'enda itiganĩte twĩranaga na Njenga atĩ no njuge ndĩna arũmĩrĩri ngirigana no cio nĩ andũ faceless nĩ andũ itoĩ thĩinĩ wa community ĩtagwo nĩ andũ faceless rĩu maũndũ maya namo external megamene no horo ĩngĩ technology megine TV tarĩu kwa mũhiano tarĩu Inoro tuonaga harĩ mũndũ ũrerorera Inoro onaga kĩrĩa Inoro rĩrehete ndakoragwo akĩdetermine nĩkĩ Inoro ĩkuonania kana ceceni iria ingĩ maũndũ maya namo external no marĩũka mabange mwana ũyũ character ĩrĩa kĩrĩa gatuĩka thengi mũno Ndiritu na no gwĩkĩra mũkonde ũguo ĩri nĩ auga mwarimũ mwega wa mbere nĩ mũciari koguo niĩ rĩrĩa nyonete mũciari akĩne mwana thimũ akorwo nĩwe mũrata wa mwana niĩ ngoragwo ngĩona o ũrĩa ũrenda mwana waku akaremwo nĩ kwĩrũgamia mwarimũ wa kerĩ nĩ mwarimũ wa thukuru na makĩria mũno arimũ arĩa ICD Early Childhood Development Education nake nĩ wa bata mũno ũgacoka ũgathiĩ ũguo mwana agakinya age ĩrĩa twĩtaga ya adolescence ũhoro wa mũirĩtu kũgimara kana mwanake gũtuĩka nĩ aragimara naho hau nĩ ha bata mũno tondũ nĩho hau Irene arauga ũgeragia kũbalance niĩ nyendaga kũmera na njĩra hũthũ nĩgetha manyite noguo mwĩro na Irene wa bata mũno atĩ tombo ũyũ tũgayanagio maita maya matatũ he tombo ũrĩa tũgayanaga na nyamũ na nĩguo ũcio Irene arauga wa kũguthũka gatongoria kana tũhanaine na nyamũ atĩ wona ũgwati ndĩrĩ wamakia ngui ũkona ũrĩa ĩkaga na no ĩkũrũme bas wa gatagatĩ nĩ ũcio wa mawĩigui atĩ werwo ũndũ wa ũsto wa wĩkĩra thito na mawĩigui agĩkorwo we ũndũ wa kũrakaria ũigaga na marakara werwo ũndũ wa gũkenia ũkawĩiga na gũkena werwo ũndũ wa gwĩkĩra guoya ũkawĩiga na guoya rĩu naguo tombo ũyũ Ngai atũheire tũkĩgayana nake wa gũthuthuria wa gũtua cira ũngĩkorwo naguo ti mũrũgamu mũndũ ũcio nĩ ahĩngĩcana rĩu niĩ kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ aciari aitũ hĩndĩ ya tene mekaga maũndũ matekũmenya Njenga Waihũra na Irene matiamenyaga no nĩ makũbangaga rĩrĩa weragwo wona warĩkia gwĩka ũna ume hau wĩkĩo matekũmenya rĩ mabangaga tombo waku rĩu ũmũthĩ tũhĩngĩcanĩirwo mwana agĩkinya mũciĩ mũciari nĩ very busy either kũruga na thimũ nĩ aumire wĩra acereirwo tarĩu andũ a Nairobi makinyaga mũciĩ thaa 4 cia ũtukũ mwana ũcio nĩ aumire nĩ ambĩrĩirie we kwĩyatha na gũtirĩ mwana ũngĩhota gwĩkũria atarĩ na mũciari kana caregiver na andũ arĩa tũkĩandĩkaga nĩ mũkĩũĩ gũkũ tũmandĩkaga mbeca iria nini koguo ũrandĩka mũndũ ũtarĩ mũthomu
mundu takuhota guteithia mwana waku gukuria tombo uyu wa haha mbere na nikuo ngiona micii iria hihi me mbeca mandikaga nginya mundu no ukore mundu taru he muiritu andikitwo ni mutumia wi Safaricom toko ni akumenya no ndirauga athomeire ECD yothe nginya diploma no ni wi andikite gwake ena twana twake twa miaka kenda guthii nathi na warora mendanite na twana tondu ni aramenya niki njagirwo ni gwikana mwana uyu kimunengere muiritu uyu wakinyire bae kana ona ndathire thukuru tondu uramuriha ngiri cigana 5 mwana waku amurakarie na we uriuka ni agutaimaga na nduri na CCTV gwaku ugoka otha 5 cio tuku mwana ucio uri egwikanio ku ni mundu uyu wa wira arathi athukitio gatongoria gaka gagwiciria gutihinde gakarugama koguo mundu ucio takimuone athie nenehete ni akinya hindi ya kugia wendo kana gutuma wendo nona tumitaga young adult na tugaga ihinda riu ni ria bata muno na ma university ma colleges undu ucio mucoki witagwo family life education tondu riu mutigeciria ati aciari ni mararera ciana cia uria kuhana na arimu na inyui ni ndamwira na ningenaga ni principals aria njaragiria na thimu na mukanjigwa na tugika kaundu ni njui principal wa thukuru ihari Gatundu North ni uranjindorera nonete uria tucenjetie iritu acio oya itu tondu mwana uyu agagwikara wega agathenia bururi na ni agaguthenia mwana kio agagwikara wega na tondu thukuru nayo niyo tuikaraga miaka iria mingi njenga ni ndirahoya muno atarani aria athomu mandiko full time tondu taru ni ngikorwo ndina school environment nona ni ndiramenya ikiro ici cio the developmental stages kiria mwana igubatara ndirakwira ndiribangaga program kana mwalimu mutarani ucio muthomu kana mwalimu ucio thomeire utarani program afangaga cia form 1 cia form 2 3 na 4 taruira ndirari handu na wa archbishop wa diocese of Nairobi turari na andu angiwe ya ithomo handu turari na imwana na ndirakwira ndiraririe kaundu aranjira haiya kau toka imwana ici ona ni ndaga yake kindu na niho ndirauga twinyihie njenga twitikire riria turatarwo maundu mangiagira undu ringiuga atiriri ici ngenda uko ciana irathi mwana ni uri kuthukumaga oihura gutiri thimu ino enayo ni yao ni anyina kana ige niguo aya tablet iyo ni yao na roraya ongethi na erini no akwireri twiciragia ciana ici ikoragwo ciurite muno nyingi ciuraga ciathi mathukuru teenagers no kanini muci uria mwega wonaga nginya kiria gwikirirwo na ndaraheo gathimu gaka mundu rahe mwana wake gathimu gake munini ri niki nginya aramuthukia ni maitho ukona mwana ni ambiriria gwika u no nduri ungi ifutaga kiria giothe kiagirwo ni kuingira the thinking riu yari koragwo wa mawigui na tombo ucio ndakwira wa nyamo riu mwana waku akinya hau ri mugage ciana cia Africa ni kigire muno na tonyamu tutu titwitu tuthondekagirwo twa kuma nja tukareherwo ici ni ciawe togura huthirwo gathoma tugateithia andu mwana wa munege aki agacoka gakorwo tonyamu tutu marona ni tuigana onaga twa andu airu nginya tumithako kuginya tukatuni ni twa andu eru mwana ucio arakora akiraga ati andu eru niyo ega kungira ni agithie thukuru akorwo akiri na skin taitu mwana ucio ni agakwimenya koguo ni ngwira muciari ginya wewe na mwana we secondary umenye wona waga kuhanda kiria kiagirire thaici ni ukagetha kiria gitagirire na ndikwenda muigire ku na haro tondu andu maugaga ati na ni turerirwo ni mutarani tutunyane thimu he andu amwe makirite gutunywo thimu tondu utuire umuhete thimu iyo ngiye kuma class 3 koguo riu we ni guikara mugie na dialogue no koro wahota ndukagurire mwana waku thimu aikorwo he kindu arenda go search ni mukorwo na desktop nyumba na ndikaiguo na ku bedroom naku igwo sitting room handu ati ukihitukira uguo ona we ni urona njenga mwanake wakwa tondu riu arathi kutimira 24 yagithire gugithoma nja no ndirakwira na thimu iyo ndari ahuthirira bedroom na turaturite nake ahuthirire hau ngionaga okorwo ni laptop arathi riu 24 me no anyita hau na ruo na riu atitaruo na tuficia turi arandumire ku thukuru ni urona nginya ni arakuhingurira wega nginya laptop yake niki na tikumura ndamwira no ugekira kindu twitaga mikakati na githweri kana ugekira ki
igiuga nikejuge ni mihaka kana mibango na gikuyu waihura ukagia rimwe kiugo kiu getha dictionary undu ucio wekira ukimenyaga wi muciari ungikona mwana ararumana nginya akarumana ciugo nditu ndukahenio ni mundu ni hinya akorwa aciguire thukuru tondu angicigwa thukuru agioka muciiri gutiri kindu ta kiu na ni ukurega koguo kaingi ni muci atoigwe kana ngagitana ati nugu wewe funda uthie kwao ugukora icio nicio cietanagwo koguo ni nyenda kuga na ndiri na uru ndina wendo muingi muno kwi muciari thino ehariirie kuhe mwana waku kindu giothe tutetire muno ati ciana citu ni ciutikire ni cingirire lesbianism ni cingirire gayism ni itwekiria ngaki kana ki no reke ngwire njenga wiro uyu wakwa ndutite ru miaka irahura 22 muciari no witharire mwana waku tene na ni muciari ni okaga hau agaikara njenga akanjira mwana wako no na haria hititi na ni murangenia muno na gutire mwana wa mutungatiri gutire mwana wa ndagitari tani gutire mwana wa mutumia wi gicagi mwana ni mwana na ni ari ikiro ciake na moka haria ni tumenyaga na ngera muciari ru mwana uyu waku ri ni uramenya ni akinyirie miaka 15 kwi mariganagirwo makona tari okana gaki koguo arathio na mbere kumwariria ta mwana wa miaka igana 5 ucio ni muciari tugaga ni agite kindu tugaga twitaga reflective parenting skills ati ti mwana uyu no ambirie kuona ni ambie kuruta tunyondo ni araigua riu ni atuika ni araneneha ati urathi kumwariria na ciari mutigakenerere ureta mwana waku ukamwita na hinya agoka gate kuria military barracks iyo niyo tukugaga uramwita akarugata thigari ati wabuyuka ukona muciari ugite aya manjiguite ingiathimura uguo mokaga haha umenye njenga neneha agathia gekwo maundu matari mega akamba kumetikira atambite guthuthuria na hakiri ciake iyo tureta prefrontal lobe koguo ni wega aciari uthi umenyete mwana na githomo kiu no kiheanwo makanithaini macibu githomo giki no kiheanwo barathaini ria twitaga andu na inyuĩ ma NGO agĩkorwo ni murenda gututeithia wega mututeithie tugaikara ruciu ta mabururi ma Switzerland na kuria kungi kana uria Africa tuikaraga tene riria wonaga kwina mubango thini wa miturire itu na inyuĩ makanitha na ngenete ni atungatiri aria mwitikirite to muhothi kana kariko ga 10 andu aya maraingira kanitha ino ri aya maroka ri niki maragira riu gutiri uhoro wa kuhunjia Bible ino tumionaga andu maracokera rimwe mathayo 10 kk ni twikire thini wa mathomo maya kirikaniro giki Ngai atuheire twikire githomo kia muturire wa riu tondu njengani ni njigua akiha ati waihura ungirora bara ciothe ngari nginya ria uratwara kana ni ndiratwara ni ri kwiri arutu wa Africa reke ndimwire guo igwa irini akiuga tombo uyu wa haha mbere ungininwo creativity mutikagia innovation mutikagia no ungirora nikio turahurana tukoragana ta nyamu uria nyamu igikora ikurume niho tukinyitio riu koguo nyamu ici mitandao ino turahuthira gutiri kindu kingira twika ni gutuninira ratuninira hinya witu wa gugeciria na kuhota gukorwo tugitua matua ma kuruta mathina maria twimo ndirakwira guo njenga ni tondu thaiciri university students aigiri ona ni matigite thukuru niki tondu marekira andu mawira menja no gukwira ako guide ikona nona kogu araheo mbeca nyingi we irio ni nawe tutangithukuma no egutura atongagia na akuragia mundu ucio wi haria nja no guku gwitu we ni auma engineering course ni auma course ringi ya hospitality o iria course araigirite university iki tondu mbeca yaingira haha sitahana mbeca na we ni ndiramenya vijana wale tumepatana ni muramenya uria ndroga wasichana wale tumepatana shokai thukuru na aria angi tutonanite na inyu ni muremenya icio